tabia mai orohoro wa miako ya nyumba no orohoro wa miako ya barabara na ni undu Sakaja kwetwa kitagana naguo akiuga ati utiundu ndegũkorwo akinengerana motungata maya gwĩ thirikari nene akiuga hindi ya gwakorwo ukihianika uguo hindi ya utungata wa NMS thirikari ya Nairobi yatigirwo gicunjĩ kinene kia mathire na nĩ tugĩtuthurĩte maoni ngũrani kuma kwĩ atongoria arĩa makoragwo makĩregana na Sakaja maranyita thirikari nene gũkorwo ĩkĩoya motungata maya na arĩa mararagana na thirikari mauga ati thirikari na mũno ta seneta wa Nairobi nĩ areganĩte na ndeto ĩno haha ndĩ na amwe aikari mwena ũyũ hamwe na atongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũtũre marĩtwa maku no twĩre maoni maku nĩ marĩkũ agĩkorwo Sakaja nĩ gũkorwo akĩnengerana matungata mamwe ma thirikari ya Nairobi gwĩ thirikari ya bũrũri. Hamarĩtwa njĩtagwo Kamau wa Maina na niĩ ndĩta mũikari wa Nairobi ndĩ mũndũ mũru ũkoragwo ũrĩa wacagũrire wa mbere ngĩamba ngĩcagũra thirikari ĩno ya UDA twĩna expectation yarĩ igũrũ mũno na nĩ twarĩ na expectation ya kũringana na ũrĩa tuonaga Governor Sakaja abehave agĩa Senate nĩ tweciragia nĩ mũndũ wĩna ũhoti na nĩ tweciragia nĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩteithia andũ no harĩa hakinyĩte kana kuma rĩrĩa oire ũtongoria wa Nairobi mũndũ ũcio nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ ndangĩhota gũteithia andũ a Nairobi ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ either kana function imwe nĩ igũcenjio itwarwo thĩinĩ wa national government gũtirĩ ũteithio igũteithia mũndũ wa Nairobi tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte rĩngĩ nĩ twawonete hĩndĩ ya ũtungata wa Sonko mũndũ wa Nairobi ndagecirie maĩ nĩ mekuoneka atĩ tondũ function nĩ igũtwarwo thirikari-inĩ ndũgecirie atĩ wewe wĩ itũra rĩa Roysambu kana wĩ kũrĩa ũrĩ kana Kasarani kana o Embakasi atĩ he bara ũkuona gũtirĩ bara ũkuona nĩ ngatho mũno handĩ maikari ũtũre marĩtwa maku no twĩre maoni maku marĩkũ megiĩ ndeto ĩno ya gũthamia motungata kuma gwĩ thirikari ya county nginya gwĩ thirikari nene. Njĩtagwo Nahashoni Njenga wa Njaũ njikaraga Nairobi mwena wa Roysambu nĩ atĩ matingĩtũteithia tondũ maũndũ mau twanona. Nĩ ngatho mũno Mũhĩa Maina nĩ wakĩiguĩra maoni mamwe ma aikari mwena ũyũ wa Roysambu Nairobi makiuga atĩ ũtirĩ ũgarũrũku mũnene magĩteithia agĩkorwo motungata mamwe magũkorwo magĩthamĩrio thirikari nene. Ngĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau na hatarĩ nganja nĩ ũhoro wa gweterera na kuona na no tũgũthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩrĩria mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mũcere matanyihĩire 16,000 thikimu-inĩ ya Mwea marokire kũnyita itemi ithurano-inĩ cia aramati a ũgai wa maĩ. Ngwatanĩro ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo kũrũgamĩrĩra ũgai wa maĩ ma gũkũria mũcere kũu thikimu-inĩ ya Mwea. Mĩhang'o ya ithurano icio ĩratabarĩrwo thĩinĩ wa ceceni 53 ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Johnson Mũrĩithi arĩ kuo mwena ũcio. Rĩu tũhiũke kuona njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye marĩa marahanĩka na ithurano ikinyĩte ha. Geithĩka Mũrĩithi. Nenda kunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Maina kuma studio mwena wa Nairobi na toguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩthurano kĩa arĩa makoragwo agai a maĩ thĩinĩ wa skimu ya Mwea nĩmo metagwo water user. Ũririkane aya makoragwo magĩthurĩrwo thĩinĩ wa mĩgũnda ya mũcere na kaunti ya Kĩrĩnyaga kana thĩinĩ wa skimu ĩno ya ũrĩmi wa mũcere marĩa marathurwo mũthenya wa ũmũthĩ kana arĩa megũthura nĩ makĩria 13,000. Ndĩ arĩa maraikia kura na marĩa me raini-inĩ makĩnjĩra kana nĩ maikĩtie kana no metereire kwa marĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Leonard Mũnene na no njetereire gũikia kura getha tũkĩbange wĩra wa kĩmera mĩaka ĩngĩ ĩna. Mũthuraga water users nĩkĩ? Tũthuraga water user nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wa mĩtaro ĩtagwo operation and maintenance, kũmenyerera barabara na ũbangi wa mĩmera na ũkũria. Wĩtagwo atĩa na wĩkire kura? Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mĩrũ na ndĩ mũikia kura ithaa rĩrĩ ona ndĩ ũmwe raini rinda. Niĩ ndĩ ũmwe wa gũthurwo ndĩrarĩ kuona mbere na rĩu no njokio rĩngĩ no ngene ngĩcokio. Koguo mũthurange? Ndĩ mũthurange ndĩ mũthura imera igĩrĩ gĩkĩ nĩ gĩa kathatũ. Nĩ mũreka kambeini? Kambeini tũraragia na andũ no nginya twarie na andũ no gũtikoragwo mbeca cia kambeini tondũ gũkũ twĩrĩhagwo 1,000. Raini rinda mbĩbagwo 1,000 ya kũbũra thimũ gũtĩ kĩndũ kĩngĩ. Sawa wĩtagwo atĩa na wĩkire kura wewe? Njĩtagwo Ellen Wairimũ wa Kariũki na nĩ njikirie kura. Mũthuraga unit leaders nĩkĩ kana water users? Tũmathuraga nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kũbeo service ya maĩ. Kuna unit ĩno ya Thiba, kuna ĩrĩa ĩngĩ ngũka ĩtagwo Mwea, kuna Karaba, kuna wa Mũmũ, kuna mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathigiriri. Maĩ mwonaga magĩthiĩ kuna mũngĩenda kũrorwo maĩ atĩa? Tũngĩenda kũrorwo maĩ gũkũ na wĩingĩ tondũ rĩrĩ ona no ithuĩ tũgũketha mĩcere ĩrĩa mĩingĩ mũno gũkĩra bũrũri cionde. Nĩkĩo twendaga gũkorwo twĩna service nene. Nĩkĩo Thiba mũyumĩrie? Nĩkĩo twĩyumĩrie na wĩingĩ na nĩkĩo na tũbana ũgu. Ũrona kuna nginya borithi na maĩ ndimeni na nginya macibũ. Nĩ moĩ gũkũ nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩnene na nĩrĩo rĩthuranaga ona rĩu no ithuĩ tũmũbĩtũkagia. Asante nĩ wakaigua wa Maina kuma studio kuma thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Thiba kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi ũrĩ kũu mwena wa thikimu ya mũcere ya kũrĩa mwena wa Mwea.
na tukiuma kũu rĩu tũgũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Rware ũhoro-inĩ wa kĩeha rĩu na igongona rĩa mathiko ma kairĩtu kararĩ na mĩaka 9 karĩa kanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere. Chantel wa Rũgũrũ arahurũkio itũũra-inĩ rĩa Rĩtĩtĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mathĩra. Nyĩrĩ Chantel oragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mamawe ũrĩa wacokire gũte mwĩrĩ wake kĩoro kĩa irima. Theuri wa Mbogo arĩ igongona-inĩ rĩu, tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye harĩ igongona rĩa kinya. Theuri: twage emotions nyingĩ nĩgetha tũhote gũteithia muoyo wa my daughter Chantel wa Rũgũrũ wa Kagema, nĩgetha Mwathani etĩkĩre kũhe thayũ na roho wake, tondũ roho ndũkuaga, ũgĩtũre muoyo-inĩ ũyũ ũthaithagĩrĩra arĩa angĩ marĩ muoyo, ona thaithanagĩrĩra arĩa mekire ũguo, tondũ thakame nĩ yaragia. Kwa hayo machache, Uguo niguo kũrathiĩ na mbere gũkũ itũũra-inĩ rĩa Rĩtĩtĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Chantel wa Rũgũrũ. Kĩrĩto kĩrĩa kũragirwo nĩ mamawe na thutha wa gũkorwo kũrĩ tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ na gũcoka kuoneka gatetwo irima-inĩ rĩa kĩoro. Nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩkũmithio nĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ, mũingĩ wa bũrũri hamwe na atongoria, na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ kũrũmĩrĩra gĩko kĩu nĩ wakorirwo ũgĩũka na ũgĩcina nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũyũ hamwe na ya mamu wao ũrĩa wacokire gũkorwo akĩneana moko-inĩ ma maabitha a bũrũri mwena wa Kikuyu, no akĩrehwo nginyagia mwena wa Karatina kũrĩa akĩhingĩrĩtwo nĩgetha akorwo makĩhingũrĩrwo thitango mena mũriũ ya njũragano ĩno ya kairĩtu gaka getwo Chantel. Mũthenya wa Juma, mũingĩ wa itũũra rĩrĩ na makĩria atumia thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ wakorirwo ũgĩtabania mĩrũrũngano kuma kũrĩa mwena wa Karatina nginyagia gũkũ itũũra-inĩ rĩa Rĩtĩtĩ, na muoroto ũmwe wa gũkũmithia njũragano cia ciana cia airĩtu iria ikoretwo ciongererekete mũno na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Na kũringana na rũhonge rwa ciana kana abitha rũhonge-inĩ rwa ciana nĩ atĩ mwaka mũhetũku kũrarĩ na ciana makĩria ya 100 rĩa 38 kana na 8 iria ciakorirwo ikĩnyitwo kĩa hinya, gũkũ ciana 6 gatagatĩ-inĩ gacio ikĩũragwo nĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩa mathiko tũkĩmenye hihi kĩhoto gĩgũthiĩ na mbere kana mũingĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩtia kĩhoto gĩa Chantel na gũtigĩrĩra arĩa makorirwo magĩtabania gĩko gĩkĩ nĩ makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na kuma gũkũ Rĩtĩtĩ, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathĩra, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa bamĩrĩ itanyihĩire 20,000 na igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu nene gĩcigo-inĩ kĩa Juja, na arĩa mahutĩtio nĩ hatĩka ĩyo maroiga rĩmwe nĩ maraga irio cia kũhe ciana ciao na magacũngĩrĩrwo kũrarĩra ona rĩngĩ magatindĩra. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Koimbũri oigĩte irio iria maraheirwo nĩ thirikari irahotire kũgaĩrwo nuthu ya arĩa marabatara ũteithio. Tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Moses Gigi. Makiri ma aikari a Juja no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu, makiuga irio iria marakoretwo mahanda mĩgũnda-inĩ yao citinauma ona kĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ng'aragu nene matũũra-inĩ maingĩ. Njĩtagwo Waciũri wa Mũnyĩrĩ. Juja gũkũ niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndiĩ ndona ng'aragu teno. Kwa mfano niĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, ndĩrahandĩte tũbebe kuota ya ĩka, ndĩragethire kilo 2. Kilo ici na kilo icio 2 nĩ harĩa ndaitĩirie maĩ na bucket. Koguo gũkũ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ona ũngĩaria na mũndũ wĩna mĩaka 80 ndĩrĩonekana. Itũũra rĩrĩ ritũ tikuga atĩ nĩ tũrahandire tũragetha kĩndũ, tũtinaruta mboco ona ĩmwe. Na niĩ mwene gwakwa ngĩaria ũhoro wa gwakwa nyũmba ndĩna ciana cia imwana na mũtu wĩna goro mũno. Tikuga atĩ mũtu ndũrĩ na goro, tondũ ona ta rũcinĩ mathirio matarĩte kĩndũ. Ona tũigua kwĩna mũcere gũkũ tũga tũgĩũka kũgĩra mũcere gũkũ, no wega no tũkĩheoka kilo kau kamwe na kana kilo icio 2 nĩtũmagũgĩkora tũkĩruta makiumĩra. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari kũhetũkĩra mũmbunge George Koimbũri, makĩũria thirikari kũmaheaga irio ici mahinda kwa mahinda. Nĩtũhe mũsaada tondũ nĩtũrutagĩra wĩra, no thaa ici nĩ ũndũ wa nature gũtirĩ ũndũ tũngĩka, nĩ matũteithie thaa ici na manyitĩrĩre nginya ciana ciitũ iria ciĩ cukuru mahe oranji kũu, nĩgetha ona ũkakora mũciĩ gũtirĩ kĩndũ mwana ũcio ona warara ũrĩa kũrĩte ranji kũrĩa tukaigua tũiganĩire. Hali ni mbaya, watu wako na njaa, kuna wengine wanalala njaa, wengine wana watoto wanalala kwa nyumba, waendi kwa shule juu ya kosa school fees. Juja kuna shida kubwa sana. Mũmbunge George Koimbũri akiuga kwĩna andũ ta 20,000 thĩinĩ wa Juja
arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene, no ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mena irio cingĩigana o andũ 10,000. Ũguo tũragĩa na kahinda ga gũkaĩra thirikari na ĩragĩtũigua, na no tũkĩũrie mathiĩ na mbere gũtũririkana, nĩ tondũ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu yomba bũrũri-inĩ, na yũkaga o mwaka Januari, February na March. Tũkoragwo na ihinda iritũ mũno, na nĩyo mũthenya wa ũmũthĩ tũrahe irio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige na tũrĩ kũu Kiambu na waikari itũra rĩa Gatei rĩrĩa rĩrĩ rũgongo rwa Gatũndũ nĩ magithĩtio thayũ nĩ kuongerereka kwa ngero cia ũici wa mahiũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩtabanirio ũtukũ wa gũkio ũmũthĩ kũrĩa mũrĩmi ũmwe ti Nancy Wangui arokire gũkora ng'ombe yake njiairĩ ĩtharĩtwo nayo. Mũthuri wa nyũmba 10 itũra-inĩ rĩu Njaũ wa Eli aroiga mũthenya wa iyo ningĩ nĩ kwaiyĩtwo mbũri 3 na igĩkorwo ithĩnjĩirwo kũndũ ngurumo-inĩ. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Gatũndũ nĩ Werũ wa Mwangi. Ũici wa mahiũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũthĩnia aikari a itũra rĩa Gatei, Gatũndũ ya rũgongo. Ũtukũ wa gũkio ũmũthĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa Nancy Wangui agĩkora ng'ombe yake ĩtharĩtwo nayo, ũndũ ũrĩa augĩte ũmũtũngĩtie igũtha inene kuona noyo akoretwo arorete igũrũ. Niĩ njĩtagwo Nancy Wangui kana wa Karanja. Mũthenya wa mũthĩ ũtukũ ta thaa 7 ũguo nĩ njiguire ya neighbor yania no yanirio rita rĩmwe, rĩu niĩ ndakĩigua no kwania kũrĩa ng'ombe cianagio kawaida. Rĩu ndagĩũkĩra rũcinĩ gũkama ndakora gũtirĩ ng'ombe. Rĩu ng'ombe ĩyo nĩ ĩrandeithagia tondũ nĩyo ndĩrategemagia. Magwĩte ng'ombe ĩyo ĩrambire kũheo mĩrĩo na thutha-inĩ ĩrathio nayo nĩ ekinaĩ, mageria mao ma kũmĩetha makĩringa ihiga. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wanjiru wa Kamau, na nĩ tũikaraga na mũtumia ũyũ ng'ombe yake thire. Okĩrire rũcinĩ agĩthiĩ gũkama akora ng'ombe ndĩrĩ kuo, na njĩra ndarona ng'ombe yake, na ndathiĩ hau kiugũ-inĩ ndakora ĩrahenereirio na mĩrĩo na ĩrohwo na maracoka maratharia maratinia thĩgĩngĩ. Nĩ hau nĩho maramĩrutĩire maramĩroria na kũu kĩanda, na twarumĩrĩra makinya tũtinamenya kũrĩa mathire. Njaũ wa Eli mũthuri wa nyũmba 10 itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatei akiuga atĩ gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere amu mahiũ mangĩ nĩ maraiyĩtwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Recently mũthenya wa Saturday ũtukũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ha Gatei kĩanda Mũtũndũ kwa Timothy Mwangi na kuo nĩ kwaiyirwo mbũri 3 na igĩthio nacio. Rĩu itũra rĩrĩ kwĩna waganu no kũraiywo mĩkorobea na no kũraiywo ngandania. Rĩu marathingata honge cia ũgitĩri Gatũndũ ya rũgongo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maratabania ngero ici na makorwo makĩng'etherwo nĩ guoko kwa watho. Na ng'ombe ĩyo tondũ nĩ njũĩ ndĩthiĩte kũraihu ĩhĩtanwo nayo nĩ ng'ombe ya na tũnyaganyaga twa haiti. Koguo no tũrie honge cia gitĩri na sana borithi ya Kamwangi ĩgerie hĩtane na icio na ng'ombe ĩyo tondũ ndĩthiĩte mũno ĩgerie gũturĩcwo nginya ĩtigĩrĩre nĩ yanyitĩkana. Rĩu nĩ kũũru mũno tondũ rĩu angorwo nĩ ng'ombe ta ĩyo mũtumia ũcio nĩyo arahokete, nĩyo ĩrakoretwo ĩkĩmũteithia tondũ ona kĩbarũa rĩu gũtirĩ tondũ riũa nĩ rĩrakĩarire, rĩu gũtikĩrĩ ibarũa ciretanĩrwo. Rĩu nĩwona rĩu kagombe ta kau agĩkama kiro 1 kana 2 nĩ arakĩona cukari na gũgĩteithĩrĩria ciana harĩa cirabatara gũteithio. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatei Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Anyiti itemi na mũno aciari nĩ matarĩirio ũrĩa mathiĩte na mbere gũtukanĩrwo nĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE kũrĩa Dagoretti mũciĩ wa Nairobi. Maroiga aciari nĩ magĩrĩire gũthomithio kana kũhotithio ũrĩa mekũgĩa na ũmenyo mũiganu wa gũthura mathukuru ma secondary kana senior tũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Mweri ũmwe thutha wa arutwo a grade ya 10 kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary, aciari hamwe na anyiti itemi mendekithĩtie gĩthomo makĩria kũrĩ aciari ciĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE, makiuga aingĩ ao matirĩ na ũmenyo makĩria wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩrwo rungu rwa CBE. Njĩtagwo Betty Njeri Hamud. Haraka ĩrĩa thirikari yahũthĩrire nĩ kĩu nĩ kĩhĩngĩca kĩmwe tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ mamĩambirie na phases. Aciari matiamenyaga atĩ grade 10 is like secondary school. Rĩu macokire kũhũrwo nĩ butwa ndagĩka ya mũico makĩrigwo haiya karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Aciari aingĩ matioĩ about pathway kana ũkamenya mwana waku nĩkĩ arenda gwĩka. Andũ aingĩ menda cluster cukuru kũringana na rĩtwa ti kũringana na kĩrĩa ĩraheana. Oho makĩnyita mbaru watho wa President Ruto wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ cingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary, maugĩte nĩ mũrigo kũrĩ mathukuru macio, makiuga nĩ kũraga ũigananu gatagatĩ-inĩ ka arutwo. Ona president akiuga mathiĩ matarĩ na uniform rĩ, hau nĩ thĩna tondũ weta makawe wĩ head teacher wa cukuru,
ciana imwe nĩ iroka nginya ina uniform ya primary, ciana iria ingĩ ina uniform ya secondary. Ona ciana nĩ ikwambia kũbuliana na nĩ gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ona coordination ya maũndũ mau no thĩna mũtheri. Munini wake munini wa commissioner ndagũrĩtia mũhuro Jared Ratemo athing'ĩrĩirie magũthiĩ na mbere na gũtabania watho wa President Ruto gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciathiĩ mathukuru-inĩ. Wale watoto wamelia maneno ya congestion ni agisha rais wachukue, we should reach 100%. Najua kuna watoto wako nyumbani, hata kama sio grade 10 ama grade 7, kuna watoto wanafaa kuwa shuleni lakini wako nyumbani. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Riboti ĩyo no ĩratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩ kanitha wa kũrikĩria, mũkĩra ngeithi cia wendo ha Mwathani. Ũkĩrĩ mwega, kwerwo atĩa? Good afternoon. Praise the Lord. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩgetha tũrikĩrie, nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, nĩgetha tũmanĩrĩrie, na nĩ mahinda na mweke ũngĩ mwega Ngai atũhe. No ririkane mbura no ĩroira kũndũ gũtiganĩte,
na tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra wega ona gũikara tũgĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na nĩ ũhoro wa ma na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ ndĩrakuona kũndũ gũtiganĩte kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @inorokia kana Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored na me diaspora ona silent listeners ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM asanteni sana na karibuni sana atũgoce watheru nĩ tondũ mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atũhete kanya ga kũiga muoyo kanjiga muoyo gatũma tũgomane na nĩgetha tũkorwo atĩ tũkĩhikia maandĩko marĩa moigĩte hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa mwathani Ngai akoragwo hau Ngai haha nĩguo ndoka gũkwĩra Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo roho wake tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ ameni na no ndĩrakũririkania mbeca ciaku cigũkũ kũrĩa gwa Changamkia nĩ kũmenya Inoro gũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro rĩu tũrathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa Changamkia nĩ kũhũra thimũ *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ mũno ũgeterera mbeca barivari na Changamkia Chris ndĩgathakwo mũtagithĩ mĩaka 18 ciothe no ũkwĩre meci athaka na ũigĩrĩrĩki na Changamkia Chris nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297. Oh yes. Mushie watu ginota. Ina no kuririkania matuko ne ngũrĩrĩri rũciũ nĩguo ihinda rĩa wĩnyerekia rĩkambĩrĩria nĩ gatatũ ka mũhu na rũciũ noguo Ramathani ĩkambĩrĩria ũndũ ũterĩgĩte kuonekana mahinda ma kũhoya mahinda ma gũthaitha Ngai mahinda ma gwĩta Ngai mahinda ma kũhera mũno mahinda ma gũteithia arĩa matehotete mahinda ma kũrũmbũiya ona gwĩkĩra kinyi ũkristiano witũ ona kwĩhoka mwathani mũno mũno makĩria na maya nĩmo mahinda marĩa tũbatiĩ kũhoya mũno makĩria na ũgĩthoma thĩinĩ wa Luka 18 nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa wathiaga kwĩ mũtuanĩri cira Luka 18 ũgĩthoma mũhari wa mbere nginya mũhari wa 8 nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika akiuga atĩrĩ itũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ na rĩrĩ itũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake nake akĩrega ihinda no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro atĩrĩ ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ andangaga-rĩ nĩ ngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogagia nĩ gũkaga haha hingo ciothe nake mwathani akiuga atĩrĩ iguai ũrĩa mũtuanĩri cira ũcio mũru oiga ngithe nake Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire o arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ ona angĩmaikaria ihinda ngũmwĩra atĩrĩ nĩ arĩ marĩhĩria narua no rĩrĩ rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka anga nĩ agakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ na nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mwathani Jesũ na akĩambĩrĩria gũtarĩria na kuga na kũgweta ũhoro wa andũ kũmeraga mahoyage Ngai kaingĩ mategũtigithĩria na gĩthũngũ nĩ persistent prayers kana consistent prayers kwaga gũtigithĩria kũhoya na mũndũ ũyũ mũtumia ũto nĩ athiaga kaingĩ akahoya nginya mũndũ ũyũ akiuga nĩ ekũmũrĩhĩria agakiuga atĩrĩrĩ Ngai nake mũhari wa 6 ekorwo mũndũ ũcio mũru nĩguo igari Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire arĩa mamũkagĩra mũthenya ona ũtukũ nĩ hĩndĩ ya kũhoya nĩ hĩndĩ ya gwĩta mwathani nĩ hĩndĩ ya gũthaitha Ngai nĩ hĩndĩ ya kũhoya tũtegũtigithĩria tũhoe arĩ na arĩa ithe witũ tũhoe ta tũtakahoya rĩngĩ ũtukũ na mũthenya mahinda marĩ mothe nĩ ihinda rĩa kũhoya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩnaguo nĩ ũndũ ũcio kwagithĩtie toro ũrĩkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũritũhĩire nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũgĩtĩire hinya nĩ mathĩna marĩkũ makũng'etheire ona nĩ mũndũ ũrĩkũ gwĩkĩte kĩũndũ kĩrĩkũ
kuhoya Ngai biũ nĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku hoya Ngai biũ bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ nginya moteti ona makanitha gũtharĩkĩrwo tũhoe Ngai mũno bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ makanitha-inĩ nginya indo cia makanitha gũtuagwo andũ matiĩtigagĩra Ngai magathi na mbere na kũiya ona indo cia kanitha tũhoe Ngai biũ nĩ maũndũ marĩkũ twathikĩrĩria nginya mohoro-inĩ ũhoro nginya wa ciana nyinyi kũragwo andũ gũtunywo indo ciao andũ kũnyitwo mĩgwate andũ kũhatĩkwo andũ gũkungĩrio wara andũ kũhinyĩrĩrio andũ kũrwo nĩ hinya mũtũrĩre ũkagĩa goro arĩ na arĩ ithe witũ ndoka gũkwĩra tũhoe mũno makĩria hoya Ngai hoya nama ũtegũtigithĩria nĩ mahinda ma kwĩra Mwathani agũkĩre na kũririkane na twĩra tũngĩmũhoya ũtukũ na mũthenya tũmũkayagĩre nĩ arĩtũrĩhagĩria nĩ arĩgomanaga na mabataro maitũ ambĩrĩria kwĩhoera brother na sister ambĩrĩria kũhoera mũciĩ waku na mũciĩ wanyu ambĩrĩria kũhoera andũ anyu ambĩrĩria kũhoera wĩra waku ambĩrĩria kũhoera biacara itũra rĩanyu mũtũrĩre waku andũ anyu aciari arĩa mũrutithanagia wĩra arĩa mũtũranagia ambĩrĩria kũhoya ona igũrũ rĩa bũrũri na mũtongoreria waguo na maũndũ ma bũrũri ambĩrĩria kũhoya biũ kũhoya ona ng'endo-inĩ ũkiumagara ũtanarĩa na ũtananyua ũkahoya maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkamenyithia Mwathani thĩna ũcio wĩnaguo menyithia Mwathani ĩra Mwathani rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria na Ngai na tondũ rĩ igũrũ na nduonagwo nĩ andũ nĩ ndagũkaĩra nawe thikĩrĩria tondũ ndwandeire thĩno na mahĩtia na wamũkaĩra rĩ agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya those who are consistent in prayers arĩa mahoyaga mategũtigithĩria Ngai nĩ amaiguaga Ngai nĩ amahingagĩria ona nĩkĩo ndĩrona Tony Cruz haha na rwĩmbo rwa giginyani rege cover mitambo-inĩ ya Inohoro mũciĩ nĩ wotugi no tana kanitha nĩ wa kũrikĩria kũrĩa kwa changamkia Krisi *236*2# besha vari changamkia nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297 makoraga ndwagai na mũtũrĩre ayo nĩ ũrĩ mĩambato na mĩkũrũko nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga kinyĩte mũico agakua ngoro akaigua tagĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka no gũkena nĩ ũrĩa ũgiginyanaga eyũmĩrĩirie na ndakue ngoro ona kana tigithĩrie tondũ ũcio nĩwe mũgiginyani na giginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya kaĩ ũgeretie maigano karemwo gũkĩrogerie rĩngĩ ũhoete kwa ihinda na tuonete macokio ndũgatigithĩrie thĩna mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana iganarara ndũgaikare
ciothe akamwĩra ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake nginya mũtuanĩri cira gĩkinya andũ akiuga ona harĩa itoĩ Ngai na ndirĩ mũndũ njothũkagĩra no mũtumia ũyũ nĩkũmũrĩkĩria nĩgetha atigage kũndagana gũkahaha hĩndĩ ciothe ũgeretie maigano karemwo gũkĩrogerie rĩngĩ ũhoete kwa ihinda na tuonete macokio ndũgatigithĩrie thĩ na mbere na kũhoya ũrotete iroto cigana iganarara ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ndũgakue ngoro giginyana tuku agiginyani nĩmegwatagĩra kĩahinya agiginyani nĩmegwatagĩra kĩa hinya mũtumia ũyũ atũraga agĩthiaga kwĩ mũtuanĩri cira na mũtuanĩri cira akiona mũtumia nĩ amũtangire mũno akiuga na harĩa atetigĩrĩte Ngai nĩ ekũmũrĩhĩria Ngai agatwĩra angĩkorwo ũcio nĩ mũtuanĩri cira angĩkorwo nĩ mũndũ mũũru ũroiga niĩ mwathani ngũmwĩkĩra maũndũ marĩkũ niĩ ndĩ Ngai wanyu ngũmwĩkĩra maũndũ marĩkũ mwahoya ũtukũ na mũthenya arĩ na ithe witũ pray until something happens push pray without ceasing ũhoya ũtegũtigithĩria na kwagĩre kana tiguo Mĩrĩthuo na Shikumpenda Amani na John Wakahedimeni na Kamawa Maspika na Rusepius Damuona na Mustafa wa Garariga nduka-inĩ ona to ũguo ningĩ Dan wa Wadu asanti sana Rena Ma Ignatius thengio mũno makĩria Mũnja Mwangi Macembe wa kũrĩa gĩthaba-inĩ ndakuona thengio mũno na Michael Njogu asanti sana na Susan Mũmbi wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩkomba asanti sana ona Team Blessed and Favored asanti sana nĩ ndĩramuona kina Olivia Kevas akina Mũthuri Tikoigu wa Nduhu Shikse mwarĩ wa Gĩcũkĩ Rachel Njengamĩrĩ wa Ithĩra Mwangi asanteni sana ona Therapist Darren Joseph asanti sana Iviri nĩ Gĩthua kwerwo atĩa na no tũthiĩte wega ona Lilia nĩ Basha thengio mũno tũkĩambararia wathe na tũkĩra watheru nĩ mana ti therũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ mwĩhokeku nĩ mũtugi nĩ arĩ tha na nĩ okaga na akahotanĩra andũ ake nĩ tondũ arĩa othe mamũhoyaga arĩa othe mamwĩtaga nĩ amokagĩra kana tigu wage Shikafio na Joan Shikigoma Market Taraji gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria na nĩ ndona Rĩci Njoroge akoragwo arĩ Central Region Evangelist Secretary akĩnjĩra nyũmĩrĩrie Evangelist Central Region nĩ tondũ ũmwe wao ũgwĩtwo Evangelist Chairman former National Evangelist Chairman ũgwĩtwo Zachary Gĩciri atigĩtwo nĩ andũ a family yao baba wao ona mũtumia wake kiumia gĩkĩ Ngai amaririkane Bwana Zachary Gĩciri Ngai akũririkane na ũmĩrĩrie family yanyu na mũhe thayũ gũtigĩtwo nĩ baba wanyu ona mũtumia waku na mũgĩe na thayũ ũcio wa Kristo mũikũrũkĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ndona ona hena family ya mũtungatĩri ũgwĩtwo David Gĩtonga nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ ndona Grace akĩnjĩra ona Dorcas wa Smoothers akĩnjĩra nyũmĩrĩrie family ya mũtungatĩri ũgwĩtwo David Gĩtonga wa kanitha wa ACK na igongona rĩa mathiko rĩa ĩkorwo ACK St Andrews Cathedral kũrĩa Thĩka acoke athikwo makutano ma moya na pole sana kũrĩ family ĩyo mahinda ma maritũ makĩana maithori na angĩ maragera moritũ Ngai amũririkane Shiromika Njogu na nĩ ndakuona na mĩthamo wa Ndũndũ thaa 8 atigia 23 gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana tũtwaranĩte wega na tũgathiĩ wega kũrĩa gwachangamkia Krisi ndũgatĩre kwĩna mbia ciaku na nĩ atĩ nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria gĩtaĩtano gĩkĩ gĩachangamkia Krisi ũracokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236*2# na warĩkia gũcokia ciũria icio getera mbeca bari na changamkia Krisi nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297
ceceni hakuhĩ nawe. Na ũndũ wa kerĩ, mwathani abataire kuma kũrĩ ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũtũũra na gũikarania ona gwĩka maũndũ maitũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩheani na ngoro theru. Nĩ ona gĩthũngũ ĩtagwo generous giving, gũtuĩka mũndũ mũtana. Rĩu ona tũraingĩra ihinda rĩa wĩnyerekia, tũraingĩra ihinda rĩa kwĩhima na gũteithĩrĩria arĩa matehotete na kũrũmbũiya arĩa matehotete gũtũkia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndiũĩ kana we wĩ mũtana kana wĩ ngundi njirũ mũgirwo nĩ ka, ndiũĩ kana we no wĩteithĩrie mũndũ, ndiũĩ kana no ũhe mũndũ kĩndũ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũtanaha. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũteithia arĩa matehotete, nĩ kĩhutagia Ngai ya igũrũ, Ngai agakũririkana. Nĩ harĩ mũndũ warĩ mũnene wa thigari igana, na mũndũ ũyũ arĩ wa kũrĩa Kaisaria. Ũngĩthoma Atũmwo 10 mũhari wa 1 ũthiĩ na mbere nĩ ũgũkora athaga thigari igana mbũtũ yetagwo mbũtũ ya Italia. Na mũndũ ũcio nĩ amũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake, akaheana indo nyingĩ, agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmuona wega, agĩũka harĩ we akamwĩra atĩrĩ, Kornelio. Nake Kornelio akĩmũcũthĩrĩria makĩte akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa mwathani? Akĩmwĩra atĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya igĩkinyĩte igũrũ, igatũma ũririkanwo nĩ mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, harĩ na aria ithe witũ, atĩ ciĩko citũ njega, ciĩko cia kũrũmbũiya arĩa angĩ, ciĩko cia gũteithĩrĩria arĩa angĩ nĩ ihutagia Ngai arĩ igũrũ. Rora kũrĩa Kornelio, na ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma rũgano rũu nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo, na nĩ atĩ bũrũri wa ndũrĩrĩ Jesu akĩhingũra wĩra, nĩ Simeoni watũmirwo mũciĩ gwa Kornelio. Jesu we ndahĩtagia ĩkĩhingo kĩrĩa akĩire, ona roho ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Twĩrutei gũtuĩka andũ atana, tondũ mahoya Ngai nĩ aiguaga, ũkahutia Ngai agatũthikĩrĩria, agatũririkana, agatuonekanĩra, na ngoro ya Ngai yahutio, Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega tũririkane na gũkĩagĩrĩra kwagĩra. Wetagwo Jane Muthoni, na gũkũ nĩ kwa Inoro.
want to be noted. Jesu akimwira witikio haku no atuma woherwo witware na maguru ndugacoke gukuo ni andu ringi hari na rithe witu itikia Ngai undu ucio winaguo undu ucio bangite undu ucio rerigirira kuma kwi Ngai ni umwitikie ni tondu witikio ni kwirigirira maundu maria matonekete mari oho gatagati-ini ka macio Aibirania 11 ni arĩtie horo wa njamba cia witikio ni tondu wa gwitikia akina Ibrahimu agitua ithe wa ruriri akeigerio ciiraniro njiarwa ciake igikinyirwo ni ciiraniro icio ni kuona Enoko magitwarana na Mwathani ni undu wa gwitikia Nuhu agiaka thabina Nuhu aka thabina yarikama agitonya mbura yo iraremi-ini maninirwo itonyai thabina-ini muhonokio thakame-ini ya Jesu ni thabina ya muico Nuhu aka thabina yarikama agitonya mbura yo iraregi-ini manini na andu angi mandikitwo matiganite ni tondu wa gwitikia ndoka gukwira muru na mwari wa ithe witu thie na mbere na gwitikia thie na mbere na kwihoka Mwathani biu thie na mbere na kurugama na Mwathani ona magerio mariku na mariku moka thie na mbere na kwihoka Mwathani biu thie na mbere na kurira muri kukura mzizi eating root au hari Mwathani inaga ndikaga aruruka kanani igejoke na thutha itondu ni ijirigirire muoyo na ngeri igirira maundu manene himarianga heoda kinya iguru na Mwathani no agoka na no agaguteithia na no agakurumbuia na no agakuhotanira tondu ni mwihokeku na ni urihota nginya gwitiria magerio wira roho wa Mwathani agie thiini waku na ni urihotanaga tarubaru haruinitwo ni Simon Ben Jesu ahota magerio maria agereirio weru-ini iria-ini ria Galili niho imereire Petro ni ukuririkana matuko 40 weru-ini urikana ida ria winyerikia no uturirikani horo wa matuko macio kuria gwachangamkia ndugagitire mbeca ciaku cash money *236 *2# changamkia Christine tukienega telefoni BCLB license number 0000297 Kobayama, Manewe, Irigidadi.
nduna thutha tondu ayo irwo ni Saitani erire iria kuhuruja Jesu we ndahitagia kiingo kiria kiire ona roho ndahitagia muromo wa ng'ondu ciake nĩ mana ti therũ akorino haleluya haleluya he toina gatara madaigua wega muno ritwa ria Mwathani Ngai witũ rĩgocwo rĩa mbarario na rĩkumia gũkenarĩ nĩ arĩa mehokaga Mwathani gũkenarĩ nĩ arĩa metĩkagia Mwathani gũkenarĩ nĩ arĩa mekũmwĩhoka mũno makĩria tondũ nĩekũmekĩra narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo rĩu ngũhoere na Mwathani agwĩkĩre ibataro rĩrĩa rĩothe wĩnarĩo arotũhingĩria arotũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũkũgatha nĩtũkũgoca Ngai nĩtũgũkumia nĩ tondũ wa gũtwenda gũtũririkana gũtũiga muoyo gũtũma tũkorwo twĩho gũtũma tuone mathaa maya na mũthenya ũyũ ona nĩtũkwĩhoka mũno tũkahera tũkaumbũra mehia na mahĩtia maitũ na toguo tu Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũthambie na thakame ya gatũrũme nĩ thengio nĩ maũndũ maingĩ gwatambũrwo tũrathimĩte nayo rĩu tondũ tũkomanĩte athuri atumia anake na airĩtu na ciana ona cia ngenge tũririkane Mwathani rũmbũiya ũmwe witũ muonekanĩre arĩa arwaru mahonia mena kĩana maithorio mũhũmĩrĩrio tũhetha cia rũgendo tũkiuma tũkĩhũndũka ũtũrangĩre na ũtũgitĩre ũtũteithie ona mawĩra-inĩ maitũ Mwathani tuonage umithio ona biacara-inĩ citũ tuonage umithio mĩciĩ itũ ihiko citũ ona arĩa single maririkane arĩa aritũ Mwathani mohoke wega na matũre na ciana ciao na arĩa matarĩ ciana marathime nacio ririkana ona bũrũri witũ na ũtongoria kuona maũndũ marĩa mekuo ririkana ona arĩa menja wa bũrũri Mwathani honokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩono kanitha waku ririkane na ndungata ciaku Mwathani ũkĩra andũ aku na njĩra ya magegania rũmbũiya andũ aku Mwathani no mahotanĩre mbara ciothe na moritũ mothe maragerera Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana watũra tũkũhoyage na nĩ ũrĩ tũhingagĩria wacoka watũririkane atwatanaha Mwathani mahoya maitũ nĩ marĩ gũkinyagĩra makahutia ngoro citũ ũgatũkĩra na watũririkania ũhoro wa gũgwĩtĩkia arĩ macio mothe twahoya nĩ twagwĩtĩkia atĩ ona ino nĩ ũkũrĩrathima na arĩa othe makũraine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu macio mothe na marĩa mangĩ ũtanahoya tũhingĩrio tondũ ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ũtũrũmbũiye ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩatha ũtũme tũgĩe na thayũ na ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 Mwathani agocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene tũkĩringithia rwĩ haha rwa Esther Wohoro rwĩtagwo itata rĩa thakame gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana nĩ kũrikĩria Shama we haha na ithuĩ tũcame
itata ria thakame kaivari ria thambia mehia makwa there na nĩ nguonete Karugu akĩnjĩra nyũmĩrĩrie kazini ya mamu wao brother to Mary Joki Karugu na entire Hardys family ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira na andũ nĩ marĩcemanagia kũrĩa Njũgũna Hardys farm kwambĩra Limuru kũhoyana kũharĩria mathiko pore sana na family we kĩgĩe na thayũ na arĩa angĩ othe marakĩgera moritũ Ngai aroke mũririkana na mũrũmbũiye maũndũ-inĩ mamothe ndakena nĩ gũikarania nawe na ndagũtigĩra na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani ũmwende nake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie nawe wĩ wĩra-inĩ wĩ mũciĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya wĩ thabarĩ-inĩ wĩ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na nĩgetha rĩu ũhoro wakinya hau nĩ atĩ Fidelis Wang'ania ũkatha inyanya tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho matha inyanya na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo timu ya gũcũa Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira moke na ũkĩrathimwo nĩ mwathani. Shalom shalom shalom. Inoro FM twihaha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro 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 FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma mĩaraho nĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa inyanya. Kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ NLC nĩrĩkĩtie gũtuithania macira 1066 ma mĩgũnda icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri.
Mashira maya nĩ gatagate ka mashira 1,864 maria mandĩkithĩtio magĩtuithanĩrio nja ya magoti na commissioner wa kamĩtĩ Otia Galgalo nĩ atũgĩrĩtie mũtaratara ũyũ wa gũtuithanagia mashira nja ya magoti. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩyo ĩthiĩte na mbere na kũngania riboti itiganĩte ciĩgiĩ mashira marĩa marĩ kuo arĩtia arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Our village elders, our Nyumba Kumi committees are playing very crucial role in resolving land disputes at those levels. Most of the time, to say they accomplish over 90%. They are able to resolve over 90% of those land cases that are taken to their offices. It's only 10% which they may not be able to resolve. It's the second county that we've done this kind of assessment. We are intending to do across maybe 47 counties just to check and maybe share a scorecard in terms of how we are faring on in terms of disputes in the counties and the method that we are using for dispute resolution. I'm happy to report that in Kajiado, AJS is one of the key model that is really working for Kajiado. I know we have ADR, and most of the time ADR are used in leasehold areas. And for AGS, I think mostly we are doing the AGS. Atwarithia a nduthi kuma Gĩtundu na Kambara gũkũ nĩ Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu ni matetetie guthuka gwa barabara ya Gĩtundu. Maugite ni koretwo ri muhinga munene makiria mihango-ini yao ya o muthenya. Maugite bare no kwenjeka ni undu thiete na mbere na kumatungia hathara nene amu nduthi ciao ituraga ngereci aingĩ ao magicungirirwo ni kurega gukua thii ni undu wa kumaguithia na gukuithio ngarama ya kumathondekithia. Njĩtagwo Jemo na nyumĩte mwena wa Gĩtundu na bara ĩno ti njega. Ĩno kwaria maĩ ona ciana nĩ cirũndagwo kwanza ta rĩu kũngiura ndĩngĩgereka no gũthiũrũkirwo kũngĩ. Rĩu no twende mũno ĩthondekwo na ĩkĩrwo rami. Ĩno bara kuma Gatundu kwambata ũguo na Gĩtundu ndĩkoragwo ĩ njega kwaria ma. Nĩ njũru mũno nguagĩra wanaruona no bara ĩyo ya Gĩtundu ti njega. Andũ maraheo wĩra makarega gũthiĩ wĩra kũndũ kũu. Tukahe andũ aingĩ wĩra makarega gũthiĩ nĩ ũndũ wa bara ĩyo ya Gĩtundu kuma Kambara gũikũrũka kuma gwa Gĩthu kwambata ũguo nginya Rũgongo. Bara ĩyo ti njega na andũ nĩ mararega nginya atumia kũgũthithio kũu akũrũ. Baĩ andũ wĩra ta rĩu ĩno nĩ mbura ĩrorete kura bara ĩyo nĩ njũru piũ. Barabara ĩyo ya Gĩtundu tau ndĩrakuĩte customer ĩrĩa atatũ ũguo na ndĩramarebanĩria thĩ rĩu marora bara ĩhana maranjũra ndigũkũrĩhio nake ona tũgatũtwara thibitarĩ tũgwĩtwara tondũ nĩkũgetie mũno kũngua mũno rĩu ũngĩtũthondekera barabara ĩyo no tũkene. Onjoria mwena wa Gĩtengera Kajiado ni makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kumagathĩkĩra mitambo ya kuhehia magetha matikae guthuka na ihenya. Maugite riu ni marionaga baita wĩra-inĩ kuona indo ta iria, nyama hamwe na mboga ũndũ ũmwe na matunda itirĩthũkaga na ihenya. Ni mwandĩki wacukwa wa Kĩarie ũratarĩria. Arĩmi ahũri biacara thoko-inĩ ya Kitengela Kajiado ya irathĩro o hamwe na arĩithia a mahiũ nĩ mahũrĩtwo njeki kũgerera kũrugũrio kwa macini cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria indo ciao cia mĩgũnda o hamwe na iria kwaga gũthũka rĩrĩ cietereirwo nĩ agũri. Gavana wa Kajiado Joseph Lelenku akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra ĩno thoko-inĩ ya Kitengela, tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na ũbarũthi wa bũrũri wa Turkey. Augite ahũri biacara rĩu nĩ mahũthĩrwo nĩ mũrigo kuona rĩu nĩ marĩgiragĩrĩria hathara ya indo ciao gũthũka na ihenya. So this is very special project for our communities. We have been as a county government supporting our local businesses, our local farmers to make sure that their produce get to the market, and this facility will enhance the products to get to the market because it increases the shelf life of perishable product like tomatoes and others. Minister wa marĩa maturigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ Deborah Barasa akiuga thengia ya arĩmi gũkorwo magĩkũria irio na gĩkĩro kĩa igũrũ ũnyihu wa macini ici nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene. Ĩndĩ akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ watangĩkĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra thĩna wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wang'ethanĩrwo naguo. Kenya loses approximately 30 to 40% of fresh produce, yet we have people who are suffering because of famine due to inadequate storage facilities and weak cold chain systems. Every kilogram of food lost represents wasted water, wasted energy,
wasted land and wasted labor. Arimi a Kajiado ya Irathiro ni matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga rĩu nĩ marĩonaga baita amu irio ciao itirithukaga na ihenya ikiringithanio na hau kabere. Itatusaidia ili tusipate uharibifu wa maziwa na itatusaidia pia kama wanasoko wale ambao wanauza mboga kuhifadhi hizo mboga zisipate kuharibika kwa haraka na ipate kungoja market. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Amukira mohoro mangĩ ona ciehada thaa 9 njetagwo Fidelis Wang'ang'a.